50. President Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto magithiũrũrũka kaunti-inĩ ya Narok maugĩte o kĩrĩa mena bata nakĩo nĩ gĩthurano gĩtabanio mweri 8 wa kanana. Tunataka tuwaambie juu chini, kulia kushoto, mbele nyuma, kutakuwa na uchaguzi tarehe 8 mwezi wa 8. Wapende wasipende. Nĩ maugĩte matikũgĩa na gĩikaro na kamĩtĩ ya ithurano IEBC ĩgiĩ ũheani wa kandarathi tondũ ũcio ti wĩra wao. We want IEBC to discharge their responsibility, agree with whoever they want, own whatever company they want. All we want is ballot papers on the 8th of August so that Kenya can choose the leaders of the future. Eri aya maugĩte atĩ mũng'ethanĩro ndwĩharĩirie wega nĩ ũndũ wa gĩthurano na kwoguo ũrahũthĩra magoti nĩguo gĩthurano gĩtĩrio. Oho Ruto nĩ ekĩrĩte nganja macira maingĩ marĩa mũng'ethanĩro ũhandĩte igoti-inĩ. Nataka saa 2 ya asubuhi mtu ya kitendawili awe ameanza kupanga virago kwenda nyumbani. Mtatusaidia kufanya hivyo? Mtatusaidia? Wajua mtu ya kitendawili na watu wake hawako tayari kwa kura. Na ndipo mnaona kila siku wanalala makotini. Ni koti ama ni wananchi wataamua viongozi wa kesho? President oho nĩarugũririe waki wa barabara ya Ololunga Ole Mukenyu ĩrĩa ĩrekĩrwo rami. No oririe akenya maiganĩre harĩa hothe marĩ gũkũ bũrũri-inĩ tondũ thirikari yake nĩ ĩkũgacĩrithia thayũ. Twaweza kweli kukubali ya kwamba kuna Mkenya ambaye kwake sio pahali ambapo anaishi? Si kwako ni pahali unaishi jameni? Pahali unalima. President ni erĩgĩrĩirwo gũcera Homa Bay na Kisumu o mĩhang'o-inĩ ya gwetha kura. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Mukiri.